Barabara ĩno ya makĩria ma kiromita ithano ĩthiĩte na mbere na gũtũngia aikari kĩgirĩko nĩ gũthũka kwayo, mĩtaro ĩno mĩnene ĩgĩkĩra ũira wa moritũ marĩa aikari a mwena ũyũ makoretwo makĩgerera gũtwarithia mĩhang'o yao ya o mũthenya. Barabara ĩno ĩrĩkanĩte gũtiganĩrio kuma hĩndĩ ya Demi na Mathathi, aikari makiuga ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria magetha mao gũthũkĩra mĩgũnda-inĩ, amu hĩndĩ ĩrĩa kwaura ngari itiĩtĩkĩraga kũingĩra matũũra-inĩ mao. Barabara ĩno nĩ mĩaka ĩtatũ kuma harĩa Mheshimiwa Kagombe hingo ya Mheshimiwa Moses Kuria nĩguo yanjiri kũrĩmwo na nĩguo mũ contract okire akĩmĩcimba akĩmĩtigania ũrona ĩna tĩri no kũmona harĩa rũgongo nĩ yanjĩtie gũita mahiga akĩmĩcarĩ akĩmĩtiganĩria. Aikari aya na arĩa nĩ arĩmi a iria, makorobia, ngandania na indo ingĩ, mathiĩte na mbere na kũrarakwo nĩ ateti arĩa maugĩte makoretwo makĩhũthĩra gũthũka gwa bara ĩno kwĩmathĩra kura, ĩndĩ marĩkia gũthurwo makamĩtiganĩria. Atwĩrire nĩ agatũthondekera barabara kwanja haha agereire na gumboot akĩambata akiuga atĩ nĩ egũtũthondekera barabara ingĩra Kagombe kawĩha cũcũ akũrũ tũramakua tũkamarũnda gũkũ Ma, o kwa ihinda makaiga ĩ Kagombe atwĩkire atĩa ma. Nduthi ndĩngĩkinyia kahũa nginya gĩthĩi-inĩ rĩu no ũringire magũrũ ũkaringie nginya gĩthĩi magũrũ. Makĩorota mũmbunge wao Gabriel Kagombe nĩ kũmaraihĩrĩria harĩ ũthii wa na mbere, aikari aya mehĩtĩte kũmĩhanda marigũ, makĩũria Kagombe gũcoka na matũra na kũmathikĩrĩria. Gĩagĩra ciana njĩra nĩ ũrĩa bara ĩthũkire. Tũngĩũria Kagombe kana MCA witũ makĩria magĩe na raini cia bara ĩno. Customer tũmeraga either ũrĩa ũtarĩ na ngoro ũrĩa ũtarahota kwĩyũmia nduthi-inĩ gatuthi-inĩ ambinda kũumĩra na haha rũgongo magũrũ oka cirĩkĩte magũrũ mũkaumĩrania ũgathiĩ ũkamũkuĩra harĩa rami-inĩ. Mũmbunge Kagombe nĩ erĩgĩte kwĩranĩra waki wa bara ĩno na ingĩ Gatũndũ ya mũhuro, akiuga nyingĩ ciarũgamire thutha wa ene kandarathi kwaga kũrĩhwo nĩ thirikari. Tũgĩũka nĩ twakorire thirĩ ũrorete o bilioni 500 iria cio 140 ciarĩ cia mabarabara. Kwĩna kamĩtĩ ĩrĩa ĩra verify pending bills icio. Kamĩtĩ ĩyo yarĩkia kũ verify pending bills ĩkũrĩa ministry immediately mbeca icio nĩ ikũrĩhwo na ciarĩhwo nĩ tũkũ mobilize andũ acio contractors macoke bara. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩtwe, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaũntĩ-inĩ ya Kĩambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.